nĩnyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ gũkena mũno ndona atongoria aitũ mokĩte, especially Deputy President witũ gũkũ gũkena mũno nĩ mũmbunge wa gĩikaro gĩkĩ wa Marua, Senator witũ wa gĩikaro gĩkĩ, gakena mũno MCA gũkũ, na gakena mũno nĩ administration yothe tondũ ĩrĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cionire mũtino nĩ mokire kũrĩa tũgĩcemania kũrĩa na tũkĩaria kĩmwe na makĩnyitĩrĩra mũno. Nĩ gũkena mũno makĩria nĩ tondũ aikari a gĩcagi gĩkĩ, Mwathani arogocwo, ndamakorire hau na maruta mararĩte hau, na nĩ marutire wĩra mũnene wa kũhoria mwaki ũcio wacinire ciana iria cingĩtaga guka na cingĩtaga baba ya kerĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kũigua gĩciona ci harĩa, nĩ tondũ nĩcio ndĩrĩhokete thutha-inĩ, nĩ tondũ niĩ ndĩrĩthiĩte o gũkũra. Mwathani arogocwo. Rĩu ngwenda kuuga atĩ mwĩ karibu mũno gĩikaro gĩkĩ, arĩa mothe tũgwĩka mwĩke mũrĩ na thayũ mũingĩ toguo mũkoretwo, tũtua kumagaria ciana ici gwitũ kĩhungu-inĩ. Mwĩ karibu sana kũu mũciĩ ũcio na mwĩke wega. Thank you mũno, tũmũhũrĩre irũhĩ rwega mwaria wa family Raphael Ndung'u. Thank you nĩ ciugo icio thuranĩre. Nĩ ngwenda gwĩta Faith Wanjiru nĩgetha tũthomere eulogy, na hangĩkorwo harĩ na tribute nĩ gũkwĩharĩrio nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũguo Faith Wanjiru, if you are somewhere near, you are welcome. No nyende mũnyitithanie cierĩ, eulogy na tribute. God is good and all the time. Your Excellency Igiji, we honor you for being with us here. Mama Dorcas, I love you. And now protocol observed. Mungu awabariki sana. Naitwa Faith. Ciana iria nĩ cia my cousins na cirohurũka ũhoro. Nĩ ngũthoma rũgano rwa Edwanĩire, Alvin Kamau Njeri, Brenda Wanjikũ wa Irimũ, Jaden Ndung'u wa Njĩra, Rion Mũturi Mũthoni. Gũciarwo Alvin Kamau Njeri. Mwendwanĩire Alvin Kamau Njeri aciarirwo mweri 7/3 2021 itũra-inĩ rĩa Rocho, Bugwan Sub Location, Ngida Location, Murang'a South District. Nĩ mũciari wake nĩwe Mercy Njeri Nyaga. Nĩ aciaranĩirwo na Jacinta Mũthoni, Emma wa Irimũ, Anna Wanjiru, Cynthia wa Ngeci na Samuel Mũturi. Alvin Kamau niwe ũrarĩ wa Kĩhinganda. Alvin nĩ arendetwo mũno nĩ mũciari wake hamwe na arĩa maciaranĩirwo, ona nĩ arabatiĩ kũingĩra cukuru mwaka tũrorete. Alvin ararĩ mũkeni mũno na mwendi twana tũrĩa tũngĩ. Brenda Wanjikũ wa Irimũ. Brenda Wanjikũ wa Irimũ aciarirwo mweri 19/1/2022 itũra-inĩ rĩa Rakoigo Sub Location thĩinĩ wa Ngida Location, Murang'a South District. Nĩ mũciari wake Emma wa Irimũ Nyaga. Brenda arakoragwo mwana mũkeni mũno. Nĩ aronanagia mũtũrĩre wake nĩ ũgĩgakorwo wĩ mũthaka mũno. Brenda nĩ arekũranaga gatagatĩ-inĩ ga ciana iria ingĩ. Jaden Ndung'u wa Njĩra. Mwendwanĩire Jaden Ndung'u wa Njĩra aciarirwo mweri 10/9/2022 itũra-inĩ rĩa Rũkoroi thĩinĩ wa Kĩũmunyũ Sub Location, Kĩhumbu-inĩ Location, Gatanga Sub Location. Aciarirwo nĩ mũciari wake nĩwe Lea wa Njĩra Ndung'u, maciaranĩirwo na Margaret Nyoroko. Jaden Ndung'u ararĩ mwana mũkeni mũno na nĩ arendete gũthaka mũno. Nĩ ararĩ mwĩhoko wa mũciari wake kũringana na ũrĩa aronanagia agĩka tũmaũndũ twake. Jaden nĩ marendanĩte mũno na mwarĩ wa nyina. Rion Mũturi Mũthoni. Rion Mũturi Mũthoni aciarirwo mweri 26/3/2023 itũra-inĩ rĩa Gakoigo Sub Location, Ngida Location, Murang'a South District. Mũciari wake nĩ Jacinta Mũthoni. Rion Mũturi Mũthoni ararĩ mwana mũkeni mũno
Nĩaronekanaga ena kĩyo kĩnene kũringana na ũrĩa arendete kũruta tũmawĩra tũrĩa aronaga andũ arĩa angĩ magĩka. Leon nĩ ararĩraga mũno akĩmũruta harĩ twana tũrĩa tũngĩ. Kũhurũka. Kũrĩ mweri 19 wa mweri ũyũ wa December 2024, itũra rĩothe rĩa Gakoigo o hamwe na bũrũri wothe nĩ wanyitirwo nĩ kĩeha ona kĩmako kĩnene hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cianyitirwo nĩ mũtino wa mwaki me nyũmba thĩinĩ ĩrĩa makomete na makĩhĩra nyũmba-inĩ ĩyo. Othe ana makĩhurũka hau. Alvin Kamau arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 4, Brenda Wanjiru ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 3, Jaden Ndung'u Wanjira ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 2, Leon Mũturi Muthoni ararĩ na ũkũrũ wa mwaka 1.5. Tũkiuge atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, rekei ciana ciothe ciũke kũrĩ niĩ, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa menyihagia ta twana. Nĩ Mwathani waheanire ciana icio na nowe wacicokera. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Amen. Ũrĩa wĩna tribute. Ngai mwega. Ahĩndĩ ciothe. Gũthoma tribute ma my son, Jaden Waweru, Jaden Ndung'u. Ndamuciarire na mweri 2022 mweri wa 10. Kada ndiramwendete mũno na nĩ arendetwo nĩ andũ ao. Nĩ gũthoma tribute yake. Jaden, my beloved son, you are the greatest joy of my life and the most precious gift. From the day you were born, you fill my world with light and love and happiness. I always remember that you called me December 12, 8. And sweet aside gift, you asked me for snacks, cars, toys, and meat. All in your breath as one those are full remind of innocence. You are playful spirit and innocent way and brightness and love. Jaden, I work so hard for you. That's why you never lack my basic need, that you made you feel safe and loved. I crave all faith, your wishes, requests, no matter how big and small, your happiness means and work to me. I'm so glad to express love you just from me, but also from you, Auntie Jerry, and your cousin. You are my movement of my pride and my deepest love with love. I thank for my sister who take care for me. Jerry kai akurathime. Na ndakana ku ona kindu. Ndingĩkũrĩ mwana ũyũ gũikara gwaku. Ngai agũkũrathima. Mĩeri ũmũikara nake. Ndĩrarĩ ũgwetha mwana ũyũ wakwa akĩhĩga. Ndĩrarĩ na ũru. Jerry Ngai akũrathime. Na ndigagũtiganĩria. O kĩrĩa kĩnini ndona. Ngai arokũrathima. Oh, thank you. Acio angĩ marĩ na tribute. Nĩ ngũhoya moke othe nĩgetha mathome marũmanĩrĩire. Next, mũkuhĩrĩrie nĩgetha mũtũhonokie mahinda. God is good and all the time. My name is Jacinta Muthoni. My son was called Leon Muturi and I loved him so much. I will read the tribute. Leon, my beloved son, you are the precious gift that God gave me. From the day I gave birth to you, my life was filled with happiness and joy at the same time. I will always remember you. I won't forget the way you loved dancing, especially when you heard a gospel song. I can't imagine that I will never see you again, son.
I will miss you. The way you used to call me made me feel special. With love, Mom. I will always love you, Leon. Mother Nyagosho Rege. My name is Jacinta, and I'll read a tribute to Alvin Kamau on behalf of the siblings. Alvin, our beloved brother, you are the special gift that God gave us. From the day you were born, our lives was filled with joy and happiness because you brought love to our family. We loved you as a family. When you came to visit our mom, you would ask for snacks and play with Leon, Brenda, and Jaden. You loved everyone and you respected every person you met. We will always miss you, bro. I will always remember December 19th, the day our home caught fire. I was the first to reach there, and I heard you crying. I wanted to save you, but the door was closed, and I was confused. I'm really sorry, bro. I will always remember you, and I will always miss you. With love, your sister Jacinta. Mother Nyagoso Rege. Kwa marĩtwa njĩtagwo Margaret Nyaroko, Jaden nĩ brother yakwa. A tribute to my little brother. To my dear little brother, you always full of fun, happiness, and laughter could make a day better, and your kind heart made everyone feel special. I will always remember the good times we shared and how much we meant. I will always remember the good times we shared and how much you meant to me. Even though you are not here anymore, I will keep you in my heart anymore. I will keep you in my heart forever. Rest in peace, my little brother. I love you and I miss you every day. We love sister. Oh, thank you. Ona nĩ ũndũ wa ũguo Ngai amwagĩrĩirie na akamahe hinya. Maũndũ mothe mekĩkaga Ngai akĩmenyaga na Ngai ũhoti mũnene. Rĩu no hoe tũngĩkorwo tũrĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire administration thĩinĩ wa gũkũ nĩwe tũkũhe kamweke angĩkorwo arĩ hakuhĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire administration. Kũheo microphone mwena ũrĩa. Atongoria othe mũrĩega na anyitanĩri aitũ. Haha marĩtwa njĩtagwo Kariũki. Niĩ rũgamĩrĩire itũũra rĩrĩ. Ciko nĩ akũnjĩrĩte tuma hamwe nake no handũ athiĩ. Njuge matũũra maitũ nĩ mega. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na wahecimiwa aitũ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ nginya harĩa tũkinyĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega na matũũra maitũ nĩ mega. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ciugo icio na ũgĩ mũnene. Rĩu nĩ tũthiĩte wega. Na Ngai arĩ o gatagatĩ-inĩ gaka na Mwathani nĩ mwega.